mwathani arogocwo mwina thayo Ngai nä atåmenyereirie na ithuĩ na ngwĩhoka nawe Ngai nä akũmenyereirie harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Kijiji Official. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera hĩndĩ ĩrĩa twagĩũka tũgakĩmenya twĩna arata na twĩna family ya gũtwĩrorera. Ngai witũ amũrathime, we never take that for granted. Thank you our subscribers, thank you our commenters, thank you our likers. Ndiũ kana kwĩna gĩthũngũ ta kĩu, I don't know kana nĩ kũrĩ likers, I don't know but we thank God. Na Ngai nĩ mwega, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine na inyuĩ, na nĩ ndĩragĩtĩkio na inyuĩ mwĩna thayũ. Na kũrĩa mũtindaga Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amwĩkĩte wega na amũkinyĩrĩrie destiny-inĩ cianyu. Thengiũ arata arĩa mũtũhũrĩire thimũ mũgatwandĩkĩra message ona mũgatwĩra nĩ tũraruta wĩra mwega. Thengiũ arata akwa kũrĩa mwena wa America, mwena wa Norway, nĩ ndĩra